Hĩndĩ ya mũcemanio wa aikari na arĩmi mwena wa Kĩbĩrĩgwi, ateti moete mweke ũyũ kwarĩrĩra mĩbango ya kwendia mĩto yao ya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, kĩharo kĩrĩa kĩhingũrĩtwo nĩ George Kariuki na ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ĩtĩkĩre tondũ mbeca cia CDF irutaga wĩra wa security na wa education. Ahe kanuthu weka harĩa kona-inĩ, ouge gaka nĩ ga security. Eka ũguo niĩ ngwĩkĩra mirioni 10 cia kĩhoro harĩa mũrĩcemanagia mũgeka mĩcemanio yanyu. Mark Mĩthamo wa kĩama gĩa Chama cha Kazi na mũrunawe wa kĩama kĩa Mazingira Jedida Mũchoki mahinyĩrĩirie atĩ mena mĩbango ya kwarahũra ũrĩmi. Nĩ ndĩrenda muoye wĩra ndĩmũcokerie mbeca ciao. Jedida arathi ona mbere kwĩrutanĩria thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ, akiuga erirete obici ya MP wa Ndia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩonete maũndũ maingĩ angĩrutĩra wĩra na nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuĩ arĩmi. Michael Maringa wa Rami na ũrĩa ũrũgamĩte ta mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ongereire atĩ wĩra wake thabarĩ-inĩ ya kwarahũra rũhonge rwa kothi cia moko nĩ wĩkũranĩire na nĩkĩo agĩrĩire gũthukĩrwo wĩra ũyũ. Ndĩmwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatũtuania cira na mũngĩkaigua Maringa ũyũ arũgamĩte mbere yanyu, ũyũ wa Rami nĩ akamũrutĩra wĩra ucio turaiga wa mabarabara, ucio turaiga wa gĩthomo. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Kangangi wa Gĩkũngi eranĩire kũgacĩrithia gĩthomo na njĩra ya ũheani wa basarĩ na njĩra ya waragania. 25% of the percent yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ basarĩ, koguo mirioni 60 nĩ cia ndũĩ nĩ cia basarĩ, koguo nĩ bakarĩte 20 kĩndĩ 20 na mũkũre 20. Niĩ ndĩrĩbeanaga secondary 5,000 tamu andũ arĩa mekore 15,000. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 1988 na kĩanatongorio nĩ ambunge atandatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.